Kuringana na kiama kia mubira guku bururi-ini FKF na ruhonge ruria rurugamagirira mahenya bururi-ini, waki wa kiharo kia Rureng'u ukinyite gicunji gia 15% nginya gicunji kia 20% kuma kianjie gwakwo miaka 5 mithiru. Kiaguririo guthondekwo weru ni retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri 30 wa gatano mwaka wa 2017. Kahora gaka gatumite mubunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge kuria thirikari gwikirira kurikio gwa kiharo giki kuona no gikorwo na uguni munene kuri andu ethi. Kiharo giki ni kia bata muno hari andu ethi aria othe mathakaga mubira aria maratengera. Riu miaka enari mwanake wari muthaki mubira mwega ni agire gwa guthakira agitiganiria mutengeri wari mwega uri ori na thinga. Riu maumaga guku magathie gutengerera Nyahururu magathie gutengerera Eldoret. Turi na mibango ya kuhota gutwarithia athaki na nja a football na matingitwarithikira iharo ihana na kuria kungi. Gukiri uguo mubunge uyu wagatariria ati ona kiharo giki gitari kirahingurwo imwe cia indo iria itumikite gugiaka ni cianjitie guthuka. Mugeko uyu wa gutengerera utuire uhite ni riua guku ona tugikinengerwo ri ndigwiciria ni ugakorwo uri mwagiriru gutengererwo. Uguo ni turenda kumenya niki kigiritie kiharo giki kirike. Athaki nao maugite ni makoretwo makiona ruo kuona iroto ciao cia kugunika ni kiharo giki ithiite na mbere gukundera. Tutire na place njega ya gutrainera ni undu wa kiharo gucererwo. Turaprefer thirikari eigire kati na turatuma mheshimiwa athiarie na thirikari kiharo giki gikirike narua niguo tondu riu thaici kuira mbura tutihotaga guthakira kiharo kiu gikuru na giki kiero nakio tikiriku. Riu othe makendekithia kurikio gwa kiharo giki hamwe na iharo ciothe iria iri gitaru gia gatagati guku gugituika ona iharo iria cienjetie thutha wa kiharo giki kia Rureng'u ta kia Wang'uru na Kirigiti kaunti-ini cia Kirinyaga na Kiambu ni ciarikire. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri, Jitagwo Martin.